Kiharo-inĩ gĩa Kasarani Stadium taũni-inĩ ya Naishi wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro nĩkuo mbĩtĩka ici cia Philip Wanjohi season 1 iratamũranĩirwo kũrĩa kĩrabu gĩa Soweto FC kĩrainũkirie gĩkombe gĩkĩ rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio thutha wa kũrũmia vijana wa nyumbani nĩo Syndicate FC na bao 2-1. Tumekuwa tukipitia challenge mingi, lakini at least for the last 4 years bado tumekuwa washindi kwa hiki kombe ya Wanjohi. Kama ingewezekana tungepata sponsor at least toke Rare tucheze game za huko nje. Ona iko ni twacindwo ri gutia mucindi na muhoto riu ri ni twetikira ni twacokeria MCA witu ngatho tondu tiraikara twa indo koguo ni turi akenu muno. Ni mbĩtĩka iragucĩrĩirie irabu 14 iria ikoretwo igĩtukũrana kwa ihinda. Mũtabania wa mbĩtĩka ici ũrĩa ni MCA wa wodi ĩno ya Rare Philip Wanjohi akiuga rĩu erekeire ikereka rĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩgima kĩa Njoro gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Anake aitũ na airĩtu aitũ na aikari a Rare nĩ tũrenda makorwo me very busy. Tweria idleness thĩinĩ wa community, tweria ũhoro wa drugs, tweria ũhoro wa ũnyui wa njohi nĩkĩo na andũ mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ atũkenetie mũno tondũ ngina mbeũ njĩthĩ nĩ tigĩte ngina kũnyua njohi. Wanjohi nĩ atwĩkĩte wega, nĩ support youth. Mbeũ njĩthĩ o kiumia gũtirĩ maandũ mathiaga kũnyua njohi. Tũtindaga nao haha kĩwanja nginya gũgatuka. Nĩ ngũcokeria Wanjohi ngatho mũno. Aciari arĩa makoretwo makĩrũmanĩrĩra na mbĩtĩka ici makĩgathĩrĩria ngucanio ici cia mũbira makĩenda atongoria arĩa angĩ marĩ matũra-inĩ kũririkana mbeũ njĩthĩ matũra-inĩ handũ ha gweterera rĩrĩa kambĩini ciakuhĩrĩria. Ligi ya gavana tũtimiũĩ ya MP nĩ akomire. Kiwanja gĩkĩ nĩ kĩrenda gĩthondekwo, tũthondekerwo iwanja kĩna mĩkuru mũngĩona. Turacokia ngatho nĩ mũkuona mũtongoria ũrona anake rũciũ rwao na njuge atĩ we ũtarehaga indo cia anake ũkarĩa Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ mũthenya no ũgakinya. Na tũkĩte makĩria kũhunjia thayũ nĩ mũramenya twathiĩ mwaka wa campaign nĩ kũrĩa andũ marauga nĩ amũrengo ũyũ angĩ nĩ amũrengo ũyũ nĩgetha kweheria divisions icio nene thĩinĩ wa itũra ritũ na andũ makona thayũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Naishi Rare Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina.